Hihi nĩ gũtonya nyũmba ona kumĩra na gũcoka kuma nja wĩ mũgima? Ũyũ ti ũndũ wa kawaida, nĩamu gũkũ Nairobi mwena wa Tassia no maithori o hamwe na kĩeha. Ũũ nĩ thutha wa nyũmba ya mũigana wa ngoroba itanyihĩire 6 kũmomoka mũthĩ wa Juma. Ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ no mĩhang'o ya kũhonokia andũ ĩrathiĩ ona mbere ũtukũ na mũthenya. Nginya rĩu andũ 33 nĩo rĩu mahonoketio, gũkũ andũ 7 makĩrĩkana Nio Matete Mioyo Yao, nao andũ 26 matirĩ maronekana nginya rĩu. Turahotire kũruta andũ 33 na maratwarwo Mamarus Hospital andũ 18 na marathondekwo na marainũka maratigara erĩ thibitarĩ. Kenyatta turatwara andũ 18 mũgwanja nĩ mathondeketwo na makainũka. Namba ya andũ arĩa mahonoketio yongererekete nĩamu andũ erĩ nĩo marahonokirio ũtukũ wa ira. Haka maguta njĩkĩre nguo ya wĩra ndaigua twasinki oro rĩmwe kusink marinijikuta ndakorire nyitĩtwo nĩ gĩtĩ na gĩtanda no mũtumia wakwa nĩ araragia gacauti akauga jemo ndaithia. Andũ au thaa 3 arĩkĩtie kwarĩrwo akĩkĩra shati araigua aiga Ngai ndamũria nĩkĩ kũrĩkia nĩkĩ ndĩronire nduma after ndagĩka sekondi ona nĩ sekondi tũigua tũikũrũka o rĩmwe ndinamuona ona tũtĩtwo tũratiganĩire hau nginya tũraragia. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Kariuki wa WANGUI.